Nyitogani thĩinĩ wa muthenya witũ wa muthia wa tabarĩra ya igagũrĩro harĩ kiumia muthenya wa umuthi ni Friday, feels good Friday, tukiinĩkĩrĩria kiumia ngakũnyita ũgeni na gĩkeno mũno makĩria nĩ kũmenya tũkoretwo hamwe nawe kiumia gĩkĩ gĩkĩambĩrĩria na umuthi tũgĩgĩtiriha ngacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku ona wendo mũingĩ mũno ũtuonetie rũcinĩ rwa umuthi. Karibuni sana kũrĩa guothe mũratwĩrorera bũrũri-inĩ oro hamwe na nja. Niĩ njĩtagwo Muthoni Wa Wambugu Nyarari na ĩno nĩ ceceni ya Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema na nĩ tabarĩra ya igagũrĩro. Tũmemerekagia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma Lavington mũciĩ mũnene wa Nairobi, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria marĩa tũgũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria kinya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ. Twĩna mũtukanio wa nyĩmbo muthenya wa Friday ni tukoragwo tukigarika kidogo tugakirenga maguta oro hamwe na stress maria twagĩkorwo tukiaccumulate thĩinĩ wa kiumia kĩkĩ hĩtũku, na nĩ tũkona ikereka rĩu muthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũtambũrũkĩria muthenya witũ hana nĩ tũkona ikereka rĩa kũmũrĩka kiugo kĩrĩa gĩgũtũtirihĩra kiumia muthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkona gĩkabu gitũ ngĩkwĩra ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo gĩka na nĩgetha wĩhotere mbeca iria tũkoretwo tũgĩkũnengera gwa kiumia kĩmwe. Muthenya wa ũmũthĩ noguo tũgũkorwo tũgĩka. Kumanagia na hau nĩ ngũkorwo na mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa studio tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ ũndũire-inĩ, na aya magũkorwo nĩ Mwangi wa Gatanga oro hamwe na Gacago wa Kĩoria. Thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu na thutha ũcio nĩ tũrĩkorwo na ikereka rĩa kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ digital content creation, kana andũ arĩa marahũthĩra nyenda cia ũkinyanĩria harĩ gũkorwo makĩmathĩra ũboco wao oro mũthenya. Nĩ tũkona ngatha ĩmwe yũĩkaine ta Shika Fire tukirekereria tabarĩra ya igagũrĩro. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ ĩka ũguo kũhĩtũkĩra page itũ ya Facebook na nĩyo @Muthingi TV, na no ũkĩhũthĩre page yakwa na nĩyo Muthoni Wa Wambugu Nyarari kũrĩa mwena wa Facebook, Twitter, Instagram oro hamwe na TikTok guothe ndĩtaga Muthoni Wa Wambugu Nyarari. Ngĩkwamũkĩra na moko merĩ na ngakwĩra nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tũtwarane kinya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ karibu sana arĩa mũtũnyitaga mbaru mũtatũtiganagĩria, arĩa mũtwĩroragĩra kũndũ na kũndũ, ona mũgokorwo na kahinda ga gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ tũcokagia ngatho. Ũmũthĩ nĩ twaranĩrie nawe harĩa mwena wa Facebook twĩ live tabarĩra ĩno, na no ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku endithĩria andũ maigana ona weekend njega. Nĩ end month na andũ nĩ maragĩbanga kumagaranga gwĩka tũmaũndũ, na mũthenya wa ũmũthĩ andũ magĩgĩthiĩ keno no wega kũmera enjoy responsibly. Nĩ tũciaranie na tũcanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ũguo nĩ twĩge wĩigĩrĩrĩki nake Ngai nĩ agũkorwo agĩgĩtũrathima. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna maũndũ mega mũno makĩria, reke nyambe ngũthomere ũhoro wĩgiĩ Kuza Biz na nĩgetha ngwĩre nĩgetha ũrĩa ũngĩgĩka ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 100 ici, na thutha ithaa rĩmwe nĩ tũrakorwo tũkĩheana ciringi 2,000, koguo cikĩhanda wega thaa 2 nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra mũhotani witũ wa 2,000 no nĩ tũrenda ũingĩre thĩinĩ wa weekend ũkenerere weekend yaku wega. Na ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo gwĩka ũrathiĩ harĩa ha M-Pesa, ũgathiĩ harĩa ha lipa na M-Pesa ũgagĩkĩra paybill number, nayo paybill number tiĩngĩ nĩ 825454. warĩkia gwĩkĩra ũgekĩra kiugo Muthingi ta account, kuma hau no wĩkĩre ciringi 20 o gũthiĩ ũguo kinya 100, na no ũthake makĩria ma rita rĩmwe nĩgetha ũgĩkorwo na chances ciaku cia kwĩhotanĩra mbeca ici. Njokere ũthiĩ harĩa ha M-Pesa, lipa na M-Pesa ũgekĩra paybill number 825454 na kĩo kiugo ũgekĩra Muthingi ũgakorwo ũkĩhotanĩra mbeca icio. Na rĩu nyingĩre ũhoro wĩgiĩ kiugo kĩrĩa gĩgũtũmũrĩka gĩgũtũhingĩra kiumia gĩkĩ. Thaburi 121 kamũhari ga kana, kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ: mũmenyereri wa Isiraeli ndacũngaga kana agakoma, Mwathani nĩwe mũkũgitĩri arĩ hakuhĩ nawe nĩguo akũmenyagĩrĩre, ndũrĩkagwo ũru nĩ riũa mũthenya ona kana mweri ũtukũ. Ĩno nĩ thaburi nyendete mũno makĩria, na kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩratwĩra atĩ Ngai nĩwe mũtũmenyereri. Ũkiumagara maũndũ-inĩ maku mothe, ũgĩthiĩ mathĩro-inĩ cianyu, arĩa mũrathiĩ macukuru nĩ mathaa-inĩ ma gũthiĩ cukuru na ingĩ nĩ makĩrĩkĩtie gũkorwo magĩthiĩ, arĩa mũrenda gũkorwo mũgĩthiĩ kũhingũra biacara, arĩa mũratanya gũkorwo mũkiumagara, arĩa marĩ thabarĩ-inĩ, ona inyuĩ mũratwĩrorera mũrĩ ma supermarkets mũgĩthiĩ na mbere na kũhingũra mawĩra manyu, arĩa marĩ mĩkawa-inĩ, arĩa tayari mahingũrire wĩra wao ta njamba cia nduthi iria citwĩroragĩra cirĩ mĩkawa-inĩ ikĩnyua cai, twagĩcokia ngatho mũno makĩria na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ:
mumenyereri wa Isiraeli ri ndacungaga kana agakoma ucio niwe guturangira niwe gukorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa weekend ino yothe niwe gutumenyerera makinya maitu ona kinyagia mikire itu ya maundu meciria maitu mothe ciiko citu niwe gutucimenyerera kinya riria agatukinyaniria ringi muthenya wa Monday na ndikimwendithirie weekend njega tukorwo na mwihoko na tugithie na mbere kuhoya Ngai na nigetha akorwo agituhingiria maundu maya mothe na mabataro maitu na nigetha ngorwo ngigutamburukiria uria kiumia gitu kirahanaga muthenya wa Friday nitukoragwo na ikereka ria kumurika uria maundu maragitarie no wega nguhutirie ngumenyithia uria maundu magikaire na haha ndenda gukorwo ngiguthomera ngatheti citu rucinwa ngenyitanira na njamba ici higire tugikirora uhoro wigie mbeu njithi no nitukuona ikereka ria kumurika uria bururi ugitarie no wega ngumenyithia ngatheti ya The Daily Nation na ngatheti ya The Standard rucini rwa muthi tukiinikiriria kiumia ciriona maundu maria cigithiete na mbere na gukorwo igitariria ngatheti ya The Daily Nation irauga 67 MPs to lose seats, boundaries crisis, an extra 40 units to face the axe. Hani uhoro wigie mendekithia marare magithie na mbere na gukorwo magikineanwo thiini wa kamiti iria githiete na mbere na guikorwo igikiunanira njung'wa kuma mung'ethaniro oro hamwe na thirikari ni tukio kamiti ino ya andu 10 na turakionire muthenya wa ira gigithie na mbere gukorwo magigiikara thi no riu ngatheti irauga atiriri hot potato. Ahead of the boundaries review, a member of the House Justice Committee reveals Onegedhu Muigai ndironi yagikiaria 67 constituencies now risk being scrapped as they do not meet the average population size. Aha ni uhoro wigie ni gukoretwo na mendekithia gukorwo gukiongererwo icigo cia obunge no nake arakiugaga atiriri mundu gwitwo Githu Muigai na nitukio akoretwo muhari-ini wa mbere muno wa watho kwa kahinda karaihu ati ona thengia wa gukorwo cikiongererwo ni kuri imwe cibati gukorwo ikieherio na iriganire kaimana na ici ni icigo cia ubunge 26 ni kuoneka citikinyanirie ikiro iria turakirwo ni cia uingi wa andu. Imwe cia icigo ta ici ni iriku kuri Ndaragwa, Teto, Uthaya, Mukurwa-ini, Kangema, Mathioya ya Samburu ni kuri kundu ta Mogotio, kuri Mvita, Taveta no kumuhiano ni gucihitukira kuri Kilome, Budalangi na icio ni imwe cia icigo iria kurakirikana citikoragwo na uingi wa andu. Haha ni makiroraga warie wa constituency kana uraihu kana warie na uraihu iyo niyo determinaga uria gicigo kia ubunge kiigana no na ningi kiraihu uguo population igakioneka ndirakinyaniria. Haha ugakiaga kundu ta Ruiru ni tondu Ruiru gako kari gakunderu no kaihuiria andu aingi koguo maya ni maundu maria marakiyumiria ni tugukirumanirira na mutukione how to tame runaway cost of living. Haha hari maundu maingi muno magitamburukitio ni ngatheti ici cierire kendekanie na ngatheti ya The Daily Nation umuthi ni Friday tuthiaga mahenya nayo ngatheti ya The Standard kurerikana experts aya ni andu aria mohigireire na maundu makigie utwarithia wa na mbere wa bururi marauga tough times lie ahead. Haha ni kumana na uhoro wigie kuongerereka gwa thogora wa muturire na riu experts aya kana ataramu aya ni maheanite maundu maria thirikari ingika na nigetha gutigirira thogora wa muturire ni wakorwo ugiika ikuruka. Undu wa mbere ni agriculture. Ngatheti irauga revitalizing agriculture weragwo niguo uti wa mgongo wa uchumi wa Kenya na koguo tungikorwo na ihinda ria gukorwo tugithondeka maundu makigimainie na urimi twaiya gukorwo tugikiongongerera thina uria ugikoretwo kuo wa irio na makiria irio gwikorwo ciena goro muno makiria horo bigie kunyihanyihia ngombo bururi wa Kenya ni tugikoretwo handu haceke muno na ngombo iria tuhoyaga mabururi ma nanja na riu ataramu marauga tunginyihanyihia ngombo icio kana ningi ngombo iria tukiri nacio tukona uria turacihuthira na njira njega mani maundu mamwe mangikorwo makinyihanyihia thogora wa muturire. Diversify export products uhoro wigie indo iria tugikoragwo tuki export na kuma guku Kenya guthie mabururi ma nanja onacio no ndungiturehera kiguni na ngumo nene koguo no wega tuko tukiandandura indo iria ithuĩ turitumaga kana tukendia mabururi ma nanja. Ni ngatheti ya The Standard na ndiki no horo wi haha election ghost comes alive in Ruto Raila talks. Ni ndironire atongoria aria metagwo the Cherera 4 aria makorirwo matakuiguithaniria na murugamiriri munene wa kamiti ya ithurano na mihaka na niwe Wafula Chebukati nionekire ahugukirwo ni kana commissioner aya na gukiheana uria gwakorirwo gukihana na magagikorwo magigitariria uria makorirwo matakuiguithaniria na ngatheti rauga former IBC commissioners tell of how their lives have been turned upside down after they disputed
last year presidential election, with Chairman Wafula Chebukati snubbing the team, saying it will be a betrayal to employees who died as a result of their work. Maundu macio turonire makeyumiria mwene makorirwo makiumagara matirikoragwo bururi-ini wa Kenya na mundu gugitwo Cherera ondirakionire kuhitukira video link magikiaria makiurio ciuria nyingi muno makiria nikimatakiheanire uira muiganu kuria igoti-ini na maundu macio mothe orowe karatathi-ini gakana hari horo wigie opinion split of the new KCSE grading. Ni horo wigi mainie na githomo ni tukoretwo tukiariria githomo na njira nene muno makiria kwina pull out igie Pulse magazine nayo haha karatathi-ini gaka karagiria horo wigie mbeu njithi na horo wigie taranda ndirona muthenya wa umuthi maraririria njamba Juliani tumwe muno Juliani niwe okay haha pull out ini no ono horo wigie mikirire mihumbire horo wigie event kuria igwikorwo generation gengetone kuria yaumire youth rebellion or a lifestyle etuwe horo wigie gengetone ikoretwo muno ikiri na ciuria kana lengi ni kaundu karia yumiria ga gikundi gikiriho gitangikorwo gikirirwo mukana kana gikirirwo mukana kana gitakiri halali no ngakiona kiuria kirorio, is it a rebellion or a lifestyle? Kiu nikio kiuria rucini rwa umuthi no ni pull out ikoragwo hota na Shadona ndakimuona haha ni maundu makegemainie na mbeu njithi. It's an entertainment pull out ikoragwo thiini wa ngatheti ya The Standard macio na mangi maingi ni tugukimamura tugithiaga na mbere na ngatheti citu rucini rwa umuthi. Thome ndomereri nguhi no itana cithoma ni kwenda gukuririkania muthenya wa umuthi ni World Hearts Day. Noguo ni kuga ati ni wega gukorwo tukira andu othe aria makoragwo makiigwa ati ni kuretanwo hauja hanyu uthimo mirimu ya ngoro, hypertension, uhoro wigi cardiac, maundu macio mothe megimainie na ngoro. Angi mairagwo ngoro yaku ni irahura kahora, angi no wimenyerere ndukananyitwo ni heart attack. Maundu macio mothe muthenya wa umuthi ni kuri na awareness, worldwide awareness ya gukwira wewe hau ringi wanathio gakithimo kerwo wina kaundu gakonainie na ngoro no wega gukumenyithia ni wega gukorwo ugikirora ni tondu muthenya wa umuthi ni gukoragwo na kiririkano kiu ni gukorwo mithenya teyo etengetwo mweri uyu urari wigie suicide awareness na muthenya wa umuthi ari September tariki 29 turakuririkania wewe hau ungienda gukorwo ugithie guthurimwo gathie hakuhi nawe na nigetha tugakorwo tugikinyihanyihia mathina mamwe maria makoragwo magikiyumiria makigimainie na mathina ma ngoro. Koguo no korwo gigika uguo na nitukionete mathina ma ngoro ni macungagiriria ikuo na njira nene. Koguo no wega ngwire kimenyithia kiu umuthi tugikiririkania mwiroreri witu ni tondu nawe ni tugutite muno na tukoragwo tukwigite mbere nikio tugaga ithue turi kihumo gia gutherema. Gatheti haha ndirona hari mundu rauga I was sterilized without my consent. Ino ni gatheti ikigimainie na health ni gukoragwo na gatheti itagwo The Voice na uyu ni mundu wagifatie gukorwo akigia ciana no agikithia agigitinio matumbi kana uria gugikagwo nigetha mundu ndakagie ciana na ringi muno maundu maya mekagwo nigetha ukorwo ugigisave kana kweheria mirimu itiganite no wega kiuga akirengirwo na ndoririo ciuria tondu ni hafatie gukorwo kiuria ciuria ona kuri document ndonire mundu afatie gukorwo agisign ona kinyagia makorwo magithie theater kugia ciana ni nyonaga hari document masainaga na riu uyu akorirwo agikigiriririo njira ya kugia mwana na ni tondu ni mundu umwe ukire na murimu wa mukingo ni survivor living with the HIV riu aratariria rugano rwake akauga unmothered mothers I was sterilized without my consent ni rugano nguthomaga haha na ni rugano rwake hani tondu maundu mamwe maria mekagwo ni arigitani rimwe mundu ni ayuragia ciuria no rugano rwake ni aragitariria no wega andu kumenyaga na makamenyaga wega muno makiria hindi ria wathie gukorwo ukiamukira motungata ma urigitani muno makiria handu harakuruhania na guthinjwo kana handu ta gukorwo ukiigwa handu ni hafataraga gukorwo hena mundu hakuhe nawe uria ungikurugamirira uria ungikorwo agisign documents ta ici ona uria ungikorwo akiruma hamwe nawe thiini wa gathabari kau ndirona maundu maya mothe magitamburukitio haha ma uria undu ucio koragwo ugigikeka haha naho ni ndirona horo wigie andu aria magikoragwo makigiririo kugia ciana ni tondu ni gukorwo tubitiganite ta riu ringi mundu agakioneka murimu uyu ni wa kwihira muno makiria na uria tungigwika ni gukugiririria kugia mwana
ni namba nene muno bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, na ngathĩti ĩrauga usage of female sterilization as contraceptive method over the years 2022 niho namba ĩno ĩroneka ĩgĩthiĩte thĩ, na ndirona counties citiganĩte kũrĩa maũndũ maya mahĩmbĩirio mũno makĩria na kũrĩa matagĩkagwo. Reke thome: percentage of married women with 5 or more children have used female sterilization as contraceptive method. Nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia ciana ya andũ arĩa makĩrĩ na ciana mũno makĩria ma 5, acio nĩo mũno mathiaga makauga ĩhinga nĩgetha ndikongerere kana kangĩ. Tukona ni 5.4%. When a percentage of women aged 45 and 49 nĩ kũrĩ arĩa nao magĩthiaga makauga ĩhinga njĩra ciakwa cia kũgĩa mwana nĩ ũndũ wa mĩaka aya a mĩaka 45 gũthiĩ mĩaka 49, na ũgakĩona namba ĩyo nĩ yongerereka ni 7.4%. Na kuri na the 68% of women who underwent sterilization at a government facility, 22 of the women preferred a private facility. Tungata maya ngathĩti ĩronania na ĩkahithũria atĩ mabataraga kana mendekithagia gũthiĩ mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Nĩ njĩra njega ya kũnyihanyihia ũciari, no ti njega nĩ tondũ the moment you do it, it is unreversible kana irreversible. Woya ikinya rĩrĩ ti ũndũ ũngĩkorwo ũgĩcokerwo. Percentage of women have undergone sterilization. County ĩrĩa ĩtongoretie mũno makĩria harĩ ici nĩ kuma kũrĩa Bomet. Bomet nĩ maroneka magĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩkĩhingithio nĩ tondũ wa rĩngĩ gũkorwo makĩongerera ciana na njĩra nene. Ikuũ ciana nĩ igĩagwo nĩ ũkorwo mũtumia ũmwe na ciana 9. Nĩ njũĩ ũmwe mũrata wakwa ena ciana 12, kamwe 2, 3, 12 ciake. No rĩu ũgakĩona nĩ kũrĩ na reasons atumia marakĩheana. Nĩ nyendete mũno gũthiĩ through this particular pull out nĩ tondũ wa maũndũ ta maya. Wa mbere nĩ mĩaka, na ũgakora mĩaka the more ũrongerera mĩaka nĩ ũkanagia na maũndũ ũhoro wĩgiĩ high blood pressure, ũhoro wĩgiĩ gũkorwo gĩcenjia harĩa ha menopause, maũndũ marĩa mokanagia na menopause, na ingĩ matingĩkĩenda gũkorwo makĩgĩra ciana hau, na nĩ kĩndũ ta maya through technology magũkorwo magĩkĩmahinga njĩra ta ici. Ndĩrona Busia, Vihiga, Nyamira, Bomet, ũũ nĩkuo kwĩhĩrĩirie mũno na atumia arĩa makorwo magĩthiĩ through female sterilization. Na ngathĩti ndĩkie nayo ĩrauga atĩrĩrĩ, 30 to 34 years of age at which most sterilized women underwent the procedure. 48% of the women were operated on aged 35 to 39, while 43% were aged 40 to 44. Mĩaka ĩroneka mũno nĩ tũmaga andũ magĩthiĩ through this, na kinyagia ndauga kinyagia health conditions, angĩ ũgakĩona nĩ kwenda kũnyihanyihia njĩra ĩyo, na ũndũ ũcio ũkĩrĩ ngathĩti-inĩ ĩno. Ngathĩti ĩgacokera ũhoro wĩgiĩ the Cherera 4 haha, we were forced to quit. Ũguo nĩguo marakorirwo magĩgĩtarĩria mũthenya wa ira mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere kũrehe ũiguithanio. Ngathĩti nĩ ĩhũthĩrĩtie kauga the KTDA will wire a record payout to 600,000 farmers affiliated to its 54 factories from Monday. The improved earnings are attributed to better pricing in the international market. No ũhoro wĩgiĩ kũgathĩka mĩtaratara hakinya nĩ ũrĩmi wa macani. Nĩtũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kahũa na njĩra nene. Na rĩu macani KTDA, yani yo Kenya Tea Development Agency, nĩ marauga atĩ nĩ magũtigĩrĩra nĩ mateithĩrĩria mũno makĩria kũrĩha aciari arĩmi a macani. Na ndĩraiguaga bonathi nĩ yakĩrĩhwo wega, ndikĩũĩ na ndituĩrĩtie. No factories nyingĩ ndĩrona kũrĩa social media andũ magĩkena mũno marĩ macani, nĩ makiuga rĩu nĩ mararĩhirwo wega. No I am yet gũtuĩria menyeka nĩguo social media maũndũ marĩa maingĩ matikoragwo mekĩrĩirwo ũira. Nĩ ndagĩka 10 citigarĩte cihande thaa 2 cia rũcinĩ, na ndirenda gũkorwo ngĩikĩria na nĩgetha ngĩcokererie tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Gacago ona mũndũ ũgwĩtwo Mwangi thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Koguo ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo, niĩ njĩtagwo Muthoni Wa Wambugu Nyarari, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.